Tuko kuri uri tuka waguka. Tuka waguka ndaguthaitha ngoci tuigie na thayo. Mwena wa Kĩbĩcĩko kaunti-inĩ ya Kiambu mũciĩ-inĩ kwa James Njuguna na Mine Ngonyo Njuguna kũrĩ na mũndũ worire na ndoĩkaine na kũrĩa athire. Rĩu nĩ mwaka mũgima. Ciana ciakwa ũmwe Kataro aya angĩ erĩ me gũkũ no cio rĩu akĩũri wĩtagwo Matindi. Ena mĩaka 31. Nĩorire Januari-inĩ nĩguo orire. Na nĩtũkĩmwethete tũmwethangĩte gũtirĩ tũrakĩmuona. Korwo hihi ti mũndũ akĩmwĩkire atĩ meciria make magĩthũka na hihi kana ndawa icio akĩhũthagĩra rĩ no agacoka mũciĩ kana tũgathiĩ hihi tũgĩcemanie nake kwa Nairobi. Agĩthiĩ niĩ ndingĩkwĩra ekĩrĩte atĩa tondũ niĩ ndiakĩrĩ kuo tondũ nĩguo athire ũtukũ hĩndĩ ya ũtukũ athire ũtukũ. Rĩu nguo ndingĩkwĩra ekĩrĩte ihana atĩa na nĩ mũndũ ũtaragia mũno ndaragia maũndũ maingĩ. Mwanake ũyũ Edward Matindi Njuguna kũra gwake kũrecirĩrio nĩ andũ a bamĩrĩ yake kwaumanire na mĩtangĩko ahetũkĩire thutha wa kũra kwa mbeca arĩ nacio oro ũndũ ũmwe na ngahĩha na andũ a bamĩrĩ na andũ a itũra. Hihi mbeca icio ciarĩ cigana na ciorire atĩa na nĩ andũ arĩkũ ahĩtanĩtie nao? Andũ he mbia ciake ciairwo cia akonio nĩ andũ makoragwo njera mbeca nyingĩ. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ akĩanjia kũnyua bangi na kũrĩa mĩraa. Rĩu akĩona ta mũndũ wakĩgĩa depression. Agĩa depression rĩ agĩka rĩu nyũmba yake akaiga nĩarona maũndũ matarĩ mega. Makĩmũtũma aime mũciĩ. Akaiga akiona iga itarĩ komaga wa ngigi. Nĩanyitithĩtio rĩu nĩ neighbor. Anyitithio rĩ nĩaruma mũtumia wake rĩu tuĩka atĩ rĩu nake mũthuri wake mũkora harĩa bara hau hawa njaki. Amũkora hau rĩ akĩmũhũra akĩmũrumaga. Rĩu nake agĩtukania mũtihia rĩu nake akiuga nĩamũtihia kĩrĩa nĩamũtihia harĩ itho-inĩ. Rĩu nake oigire nĩ kũmũtema mũtema. Akĩoyo nĩ borithi nyũmba yake nĩ ĩno. Akĩoyo nĩ borithi agĩthiĩ agĩtwarwo indacirĩria. Indacirĩria mweri na ciumia 2. Twacira Gĩkũyũ. Twacira Gĩkũyũ nĩ acokire akĩnina cira. Rĩu nake rĩu okire nduka rĩu nĩ ũndũ wa guoya ũcio wa gwĩtigĩra. Rĩu akona aya menao nĩ thũ tondũ nĩ aya tũriganĩtie nao. Rĩu akona rĩu nĩ thũ tiguo. Rĩu agĩka atĩ akĩigua guoya akĩũra tondũ oiga nyũmba yake nĩona maũndũ matarĩ mega. Nĩ bamĩrĩ citũ nĩ anyina mũno mũthuri wakwa. Nĩguo manyitanire manyitana rĩ makĩambĩrĩria kũrũa agĩcionũrwo haha ũguo. Ucio mũtumia aigaga atĩ nĩ banga mũtemire na atĩ Matindi atemire Kamau atĩ atemirwo nĩ banga nĩ Matindi. Ndĩna kũu nĩ anjĩraga ndĩmũtũmĩre mbeca wĩra wake wĩ thĩ. Ndamũtũmĩra maita maigana ũna nĩguo bro yakwa ũcio wĩna kũu nĩwe wahũrire thimũ akĩnjarĩria cio kũmũtũmĩra mbia. Ũrĩa mũtũmĩra mbeca akanyua icio ingĩ nacio ageka atĩa akanjia kũheana. Rĩu kumania na hau rĩ agĩtransfer mbeca ciake arĩ na more than 200,000. Rĩu nona agĩtransfer ciothe. Atransfer ciothe hau nĩho ambire kũnyitwo rĩu nĩ depression. Kĩhana rĩu ta mũndũ wa bogoya na onai. Rĩu hau nĩho ambirie rĩu nginya kũnyuaga kahũrĩrwo na kũu ngĩigua tondũ niĩ ndiakĩrĩ kuo. Rĩu rĩrĩa ndacokire gũkũ ngĩũka ngĩmũkora akĩrĩ o gũkũ nowe ndakĩaragia mũno. No maũndũ make nĩekaga kawaida ta kũhũra nguo gũtheria gũkũ. Arĩ mũndũ mũtheru mũno. Rĩu kĩũndũ kĩu gĩathiĩ gĩcoka kawĩcia kĩmũnyita gĩkĩmũhiũkĩria mũno. Orire mũthenya ũrĩkũ na nĩ kũmũgeretie kũmwetha? Kũrĩa athiĩ ũkomaga kuga harĩa itarĩ komaga wa ngigĩ rĩ agĩkorwo hena mũndũ ũngĩ ũrakoma tondũ nĩ handũ ha bundi wa iratũ hatihingagwo. Agĩkorwo hena mũndũ ũngĩ ningĩ ũrakoma ho. Akorwo hena mũndũ ũngĩ nĩ kũrũa marũire. Rĩrĩa marũire rĩ agĩũka na gũkũ gwakwa akĩnjĩra atĩ niĩ rĩ agĩũka rĩu gũkũ gwakwa akĩnjĩra atĩ nĩahũrwo nĩ mĩkora. Akĩnjĩra nengera mbeca thibitarĩ. Ngĩmani ndirĩ na mbeca thaa ici mbeca ngakũnengera kĩ rũciũ. Tondũ kwarĩ ũtukũ wa thaa 8 itigĩtie. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ageka atĩ athiĩ thibitarĩ rũciũ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ nengera mbeca. Ngĩmwĩra niĩ rĩ mbeca rĩ ngakũnengera rũciũ. Akĩnjĩra okay. Mũthia akĩmwĩra ndamwĩria atĩrĩrĩ we ndakwĩtige bangi nĩ waregia gũtiga. Ĩno ya gwĩka. Akĩmwĩra atĩ mbeca nĩ ũkanengera rũciũ gwĩke atĩa? Ũthiĩ thibitarĩ.
akija akiuga okay agiru gitwathi kuma rucini rwa thinacara ũguo twĩkũra ndarĩ kuo nĩ athire rĩu kuma na hayo ndona hau kuma Januari 4 gũtirĩ twamuona rĩngĩ. Nĩ mũrĩ mwaigua mweneni wa kuonekana gwake? Twaũria riboti borithi tũcoka tũkĩmũtangathia redio-inĩ tũcoka tũkĩrwo atĩ nĩonekana ũkũngara tũgĩthiĩ nginya kuo mwanake wakwa agĩthiĩ marĩ erĩ athiĩ rĩ ũrĩa watwĩte nĩ amuona rĩ akĩmwĩra atĩ akiuga ndamuonete kĩrĩa ciumia 2 rĩu twaigua handũ hangĩonekete twatuĩkĩte nĩ aroneka ngara victory na agĩikũrũka na tũgĩtinda kũu tũkĩrwo atĩ nĩonagwo handũ ahiũkaga ũguo atĩ na ndaikara athiĩ acokete agaikũrũka rĩu ningĩ na kũu kĩanda ngara na kũu kĩanda biũ rĩu tũgĩikara kũu tũkĩmũcaria tũkĩmwaga rĩu tũgĩgĩcoka tondũ nĩwamenya nĩgwagĩtukana rĩu tũtigĩkĩmwetha na nduma tũgĩcoka rĩu nĩwamenya mwana nĩ mwana rĩu nĩ kaba agĩgĩthiĩ agakĩinũka agakĩoneka gũkũ mũciĩ hĩndĩ ĩyo atindaga gũkũ nĩwamenya rĩu ona mũkũrũ nĩ agũkĩgĩa na thayũ wa ngoro akĩona mwana wake hakuhĩ rĩu gũtirĩ mũndũ ũĩ kũrĩa arĩ ona nĩ ngiraga ũguo rĩmwe ona kwaura nĩ ngiraga ũguo ngarĩra ngori hihi mwana witũ tokoma araurĩrwo nĩ mbura na atigĩte nyũmba yake akire na hinya mũingĩ ũguo acoke akorwo arakoma street-inĩ ageka atĩ akiurĩrwo nĩ mbura ũrĩa Ngai korwo atangĩmũcokia tũtũmuonage gũkũ rĩu no me tũtingĩmenya nĩ atĩa eciririe kana gwathire atĩa kana nĩ meciria marĩkũ mamũnyitire. Inyuĩ muonaga ta akoragwo kũ? Mũngĩtarĩria ahana atĩa mwanake ũyũ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩmuona? Warĩ mũbiacara kuma kĩambĩrĩria tondũ ningĩ tũgĩkũra nake rĩ arĩ mũndũ hard working na mũndũ wamenya kwĩigĩra kĩndũ gĩake tondũ ambĩrĩirie na kũhũra mbica arĩkia cukuru ta class 8 arĩkia atiga kũhũra mbica rĩ akĩambia wĩra wa kwendagia kũgĩra nguo Gĩkomba akĩendagia arĩkia atigana na wĩra wa nguo rĩ nĩguo acokire agĩcaria bĩthi harĩa Wangigĩ harĩa stage-inĩ akĩiga gatuka ka mobile tũtũ maiga indo magacoka hwainĩ makarũra akwendia thwiti na ndũ aritiga ũguo rĩ akĩnyita biacara ĩno mendagia tagwo njamba ka mũgoka akĩiga Wangigĩ kwahũrwo nĩ kanjũ rĩ ha mathamirio rĩ agĩcaria bĩthi ĩngĩ kũrĩa Gĩkoni kũu nĩkuo arutire wĩra nĩkuo akĩiga nginya nyũmba ĩno yake rĩu kumania na hau rĩ nĩngĩkorwo ndathiĩ na ningĩthiĩ na nja rĩu nĩ ndathiĩ na kũu na nja na nĩwe wandehire nginya ndege nyonaga ta akoragwo na Nairobi nĩguo gwatuĩkaga nĩ aronekana twathire borithi tũgĩtangathithia coka tũtangathithia gwakĩrĩa kwa redio na tũkĩmwĩkĩra Facebook-inĩ rĩu kũu kĩrĩa na kũu ngara twagwa atĩ nĩ aroneka. Ici nĩcio ciugo cia bamĩrĩ yake kũrĩ mwana wao Edward Matindi Njũgũna. Matindi niĩ nĩ njiguaga ngũmicĩte mũno indo ciaku iria oho no tũkũigĩire ona tiga nĩwe woire magũrũ ũgĩthiĩ ithuĩ twarĩ na bata nawe rĩu nĩ tũrenda ũcoke mũciĩ tũkuonage. Niĩ ingĩkwĩra Matindi ũtuĩke wa gũka harĩa ũrĩ rĩu nĩ watuĩkire ithenya inene mũno tondũ rĩu tũtiragia ũhoro waku ona mũndũ ahotaga nginya kũrĩa weciria ũhoro wake ndeciria ũhoro waku nginya mũthenya nĩ arwarire kũrĩa ũrĩ tuĩka wa gũka ndagũthaitha ngoro citũ igĩe na thayũ. Matindi my brother o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ he ngoro thayũ na ũcoke mũciĩ gũtirĩ mũndũ wĩna ũru nawe nĩko he mũndũ wakũhĩtĩirie nĩtũkuoheire na onawe ũgĩtuohere tondũ twĩ hamwe nĩtũkenaga na ngoro citũ cigakena twĩ hamwe ingĩgũthaitha kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ ũngĩnjigua kũrĩa ũrĩ ndakũhoya tu na thayũ ũcoke mũciĩ aciari aku magĩe na thayũ ona ithuĩ tũgĩe na thayũ wa ngoro. Edward Matindi Njũgũna wathire kũ? Kinyĩra bamĩrĩ yaku nĩ ĩragwetha. Ena marasta na nĩ mũirũ na nĩ ekagĩra gakũbia ka maũthi. Njĩtagwo Simon Kibe.